Yetago Faby kana nyina Jeremy na Marcus Jeremy ni weyo jikaraga mweki bebe Jeremy ni abire guthenyo ni mwire ewa wiki nya ithano na agikinya wiki mugwanja thina wake ni wamenyekire ni cancer na kuri mwaka wa 2018 ni twatumetwo India no tutiahotire guthi ni undu wa kwaga mbeca tware muguthie India tugeretie uria tungihota akorwo agithondekerwo guku bururi-ini na ni akoretwo agithinio ni mwiri o gwa kahinda ta ni araturwo ni mwiri mwena umwe wa right na ni araremwo guthie kioro kinene igatubidi rimwe tugathie thibitari nigetha akahota kurutwo kioro kiu ene gwikwo kindu kiretwo enema o ithire thibitari ni koragwo riria nditi nene tondu ni tuhuthagira o ta 15,000 ni undu wa kuona ndagitari.